rĩngĩ kũmenya ũguo ndĩmwĩre tũtigũtinda na kĩronda kĩu postpone kĩronda kĩu tũgĩkando mĩaka ĩno ĩtatũ tũrute wĩra no tũrute wĩra tũtekũriganĩrwo atĩ twĩna thabarĩ tũgũthiĩ ihinda rĩu rĩngĩ na nĩgetha ndaraca ĩrĩa tũgwĩciria na Rigiji tondũ andũ nĩwe metereire umahe njĩra niĩ mwaka ũyũ ũngĩ tondũ nĩguo tũrathiĩ umahe mwana no mũhe rĩtwa nĩgetha kuma hau mambĩrĩrie kũnacha mwana tũthonge tũgĩetagĩrĩra maũndũ macio mangĩ na kũu mbere na nĩgetha tũkorwo na ngari ya gũkorwo atĩ kũrĩa guothe ũgathiĩ kwaria tondũ Mĩcũki oigire ihinda rĩrĩ nĩ orota mũndũ wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta atuĩke mwarĩrĩria wa rũrĩrĩ rwa kĩrĩma na ithuĩ tũkuga nĩwe tuorotete nĩgetha ũtongorie ũtũtware na hau mbere na ũcoke ũrĩa othe ũrenda kwaria na rũrĩrĩ rũrũ tũkũmwĩra agerage harĩ Rigiji na nĩgetha tũtuĩke andũ a gũkinya nĩngwĩciria ndigũkĩria hau na nguga mwathani atũhe urendo rwake na mwathani angĩenda ũrĩa twendaga no kũrĩhinga na tuge atĩ ona kwarituha thabarĩ ĩno no tũgũkinya niĩ kĩrĩ nakĩo mũndũ ũgwĩtwo Munyoro nĩ kuga atĩ Adani tũrerirwo nĩ CIA arĩa matuĩragia Americans maratwĩra mbeca iraheanirwo 9.2 billion nĩ Adani dollars gũkũ bũrũri ũyũ na aratwĩria hetwo rũhonge rwa transport ikaheo andũ a Kentraco na Ministry ya Energy na kĩrĩa tũngiuga nĩ atĩ at this point in time I will request those investigation agencies from United States to make it very clear and public those individual personalities that those who are involved in that corrupt deals. Whoever was part of beneficiary of those sharing of Adani products of resources, may them be declared to public so that we get to know who are they. And also the America should do the needful and put caveat of such personalities never to step to the land of America. We must request that the Trump government must put such conditions that tomorrow we cannot be able to be fit to such deals. Wewe ukifikiria mtu amesema auze airport miaka 30 alafu apeane title ya airport ikakope loan na yule jamaa asipolipa hiyo loan title tutaipataje? Hiyo title simeenda. Wewe mimi nauliza tafadhali, kama Rigiji ulipigwa kwa sababu ya kusema vitu kama Adani deals hutaki, vitu kama Shana si hazifanyi kazi, upomwaji wa Nairobi haufai, na koti za Nairobi za judiciary zimesema wale walipomolewa walipwe. Mimi nasema basi walio kuonyeshea kidole basi walikuwa hawajajua ukweli, na rais kama mwenyewe ndio amesema Adani ikufe, basi pia anasema you are right. Na hivyo ni kusema walikibia kukurusha chini ya basi, wangekupatia muda kama wangekuwa wamejua ukweli labda ungesurvive. But ni sawa, tutakubaliana ya kimwagika hayasoreki, lakini usipotee kwa barabara. Wewe study to the vision, peleka sisi mahali unajua nyota yetu iko. Asante sana na Mungu awabariki. Leke juge todo no wago weta kaundu na guku ni mucie na murigo ucio tutigora gutigera deputy president tukugaya na ithuothe ona ni ndoka na igana njokerere. Thank you very much. Mwago ugeikiria hurirai MP was